Rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ũtanyĩtwo kũgwa irebebe-inĩ gwetha ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa UDA na DCP mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma Olkalau kĩrahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano cia wamũrani. Kiugĩte ona gũtuĩka o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũgacagũra mũtongoria ũrĩa angĩenda, harĩ bata kũhĩmbĩria mawoni ngũrani mategũkanĩrĩra ona kana gũthagathagia ithurano icio. Tũgũkorwo na nominations mweri 9 wa mweri ũyũ wa gatano. Ithuĩ kĩrĩa tũrahoya, aspirant nĩ aingĩ mũno. O kĩama kĩna aspirant kenda. Kuonania atĩ andũ a Olkalau nĩ atongoria aiganu na tũrĩ na atongoria aingĩ. No arĩa makũhota thĩinĩ wa ciama icio no andũ erĩ, ũmwe wa DCP na ũmwe wa UDA. Kĩrĩa ithuĩ tũkwenda kũacua bũrũri na aikari othe a bũrũri na makĩria Olkalau. Wa mbere mũtikũigua ngũĩ, mũtikũigua andũ makĩmenana, mũtikũigua andũ makĩhũrana. Ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na tũĩkaine na ciĩko. Gĩthurano gĩkĩ gĩko kĩa iwe uchaguzi wa amani. Andũ matikarũe nĩ ũndũ wa gathurano kanini. Gĩthurano kĩnene nĩ next year. Na niho turauga uhoro wa ungunism ni turaurega tondu hena mubango andu maume na kũuja moke mauge uhoro Karau uria gũgũikara. Koguo ni turahoya andu a Karau matigirwo uhoro wa Karau madiri naguo, na utore turaugire mundu akarorwo gibande giake kirathoma ku nduka okorwo ndumite Karau, tafadhali keep off from Olkalau politics, let the people of Olkalau decide. Oho morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre ũgitĩri-inĩ wagacĩrithio mahinda mothe na gũtigĩrĩra maabitha a borithi matinahũthĩka kwenderera mwena ũrĩa ũraregana na thirikari. Kahinda-inĩ rĩo kau marenda mũingĩ ũheo wĩyathi wa gwĩthurĩra atongoria arĩa o mekwĩyendera. Nĩtũwaine gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũngĩ, nĩtũĩ atongoria aitũ, na kũngĩgĩa kwĩ mũndũ ũkũrehe nguni itũra rĩrĩ ũguo nĩtũgũkorwo tũĩ nũ ũcio ũrarehe. Na ona cio thigari icio ciratuĩka cirarehana na guns, makarehe gũkũ guns, gũgatuĩka thigari icio cirasponsor nĩ thirikari, makarehe andũ tũtoĩ gũkũ makanjia gũtũhũrithania. No njuge ũndũ ũcio tũtikũhũrana, ithuĩ tũrĩikaria gũkũ, nĩtũwaine, nĩtũĩ atongoria aitũ na tũtikũhũrana. Tondũ cigeko mũthenya ũmwe kĩrĩa tũngĩenda andũ othe maheo fair platform. Fair platform nĩ kuga cigekĩrwo thĩinĩ wa macukuru. Tutikone mo makeheo macukuru, arĩa angĩ makaimwo macukuru. Tutikone makeheo security, arĩa angĩ makaimwo security. Ithuĩ tũngĩhoya andũ othe maheo platform fair ciĩkwo wega mathaa ma by election ndehana ma general election. Tũroria afuasi a kĩama kĩu magathurana na thayũ. Na in case tondũ tũramenya thirikari nĩ ĩrageria gũbanga ũrĩa ĩkarehe mĩkora ĩharaganie nomination icio. Twĩ maitho na tũramarora mũno. Reke ciama iheo uhuru wacio wa gwĩka maũndũ mao independently. Ngiribota Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Olkalau, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.